umekuaje hata sikuwa nakusikia simu? Thank you very much. They will go to South Africa. They will go to South Africa. Gai, unakuolewa na leo? Ashai. Nende rasho kile guku fururi wa Kenya. Haya, gai we goko. Ndiro kile utuku wao wae. Na leo kumisete muno. Haya. No nyinde gukuana. Omothe. Okay, oreyo bia danguone. Waja ona raishi kuge make no nyinde gukuana mono. Gai baby. Nuna grabishia kwa domeladi mwini yakwa. Oreya kwa igatuma kimamu. Oi, Gai ma, Gai, I love you. I love you too. Luego Warigia wegale kaire tugaka daimuasa. I love you again. Ora leka wegae, Gai ni ora genia Gai. Ni uwe no nyete kukuna taire festival wala shia kana no ukihana. Mani guogo huana leo urenda ate tondu thaa ici ana ndi free muthi ndire wira anyway. Utega wira uriku. Ndutaga wira wa kiria wa guthie kumiti andu. Okay. Ngimahunjagiria gacoka ngaruta wira ungi wa online. Wow, imagine wahunjagiria kule kwa kinya driver kete kuheheje kabiri na hinya kinya unomwe. Yene niyo hinya wa thirai kwa we bururi wa Kenya. Gai, you urenda ate anyway ndi thambe. Nguka ndi wika, ndingĩũka na mũhĩrĩga. Niĩ ngũrega na iniũrũ rĩaku. Me, I love you. Kaũ warie gĩkĩ Ngeretha ngoma. Ithe ndwari Gĩkũyũ. Ta njĩra ũrenda tũmiti thaa cigana anyway. Nĩ njiguaga kwa Mũyũ. Nĩ ndĩ njikara haha Mũrang'a. Ndagĩka 45. Asa ndĩhera tu na kandi. Angĩmakĩũmbĩrwo thĩ. Bareke Gĩkũyũ gũtikũrĩ niĩ kaba ikũke. Kaba ngondĩ waku ĩno ĩpole icigo icio ciahĩtũka. Rĩu ũrenda atĩa ndabu nyendete ngũkũ na ngima, ngũkũ kienyeji. Itharĩ kĩnina igĩrĩ, ngĩrĩ na ndemwe. Na sapo na ngima. Yes, baby boy, how are you? I'm fine. I love you. Sawa, ke ndĩharĩrie. Nĩũnyuaga njohi? Oi, Jesus Christ. Unyua wendo wa Warigia. Gai matiga itherũ.
Reke njuke ma. Sawa, reke njuke babe. I love you, good night. I love you too. Reke njuke, good day. Gukuhimbiria umone ngoma. Gukuhimbiria umone ngoma we. Gukuhimbirie. Gukuhimbiria. Uri na atumia ukameta nyau. Sawa, ni uguo. He time ya gwithamba, please. Jikira mubuto kana skati, jikagira nguo igire tu. Ikira karinda. Karinda ni kega muno ni undu ikira karinda. Basi ni ukunyona uria ngorohuana. Ni sawa. Thank you muno mama. Thank you babe. Okay, I love you. I love you too. Kai. Magira menya ndina ciana ngima ri. Tegera be. Ui kai. Basi. Amo akade nyama. Mamkai wathie ku? Atere ndinde mundu wa kuri kiuria ate ndathie ku. Ni heni uria wahana nginya ta wahenia. Ai, no mwaka thinga ngamiti na andu aria angi andu. You look nice. Niguo kina kabaki ega mami, ndugikira ga skirt kangi. Atiriri, we no uranjurie maundu. We no muguragira. We no uguragira nguo. Ni ndo muri cio. We ndathi munanda kana ndathi kire ya hana smart. We ndathi smart. No uthera guko na ngoro yaku ni mutito. Yes. Mere tiganage nawe mami. You look nice. Ndaka kendo. Riu ni ndamba kumagara makinya meri matatu haha. Mathiguru kana ya tumia. Pepe ndo twabandurire hwai. Ntwathandurire hwai. Wikirie nguko. We nawe wage kugira mboco. Hwai ni murarire uguo. Niguo. Kai we utekora kuo. We ni ndi mwana. Ni murarire kuo. Ni thia na ngoka ndite mutura na ngima haria barabara ni mutu uyu uguo. Ni gikinya guku hwai-ini mutikanjuria hora wake. Wa irio. Matumbi mana ndiraguite tware haria nduka. Oira ndonatwara. Nigutukai. Kuriganiro. Ningutwara. Gukwethie na mbere na kurekia. Ningutwara tigana nake ningutwara nie. Matumbi macio maingihe tumaite kioro tumate. Etiguo. Kama mbiuraria ati. Akiriguo twambiriria thabari ri ya kwendia ira. Ningutwara umuthi basi. Wa kwendia. Ningutwara umuthi. Na guku ndaugire ma ni cera ri andu a guku itura ni ndikurienda. Omo ngiti kufuri. Tondu riu wa kurwa mware wa nyukwo undu wa mbere agathikwo ihu. We nawe ugathikwo. Ugathike ihu na ugathikwo maundu makuracia na andu ni ndina hinya ucio ndikinyete hau. Na ndera ni ndamuri ni ndira kinya wa guciarwo. Ni ndira muni. Ndio manyanga. Ndio manyanga. Ni ngira manyanga. Teko tukuone. Yes, kairetu. Muthi na muji hali ule ndoraga. Yes. Sawa ndathi. Kikiriga kwendeka mami. Ndathi riu. Ndukege tutikira mbea cia gitunguru na nyanya seriously. Ndire tutikuoya cia matumbi. Sawa. Utire. Tigana nake. Hari ndi hande gitunguru kingi tu mahuti maiguru. Alafu kari mukundu gitunguru. Asa, tigana na uyu mami. Ithe ndumenyaga ndakora. Mbotereire thie muhingia gate muthia TV-ini. Asa. Amutesa kwa jure kwa ndathi. Ni sawa. Twagutwara matumbi tiguo. Tugukiona na hwaini. Tafadhali jamaa mami. Kigara jae ucoka. Ai mami no gwitweke uguo. Ai, nikaenda na mundu anjuria. Asa. Alikaigwa thimo ya mundu. Inywe? Ikaigwa thimo yao. Ya mundu. Tugukuhoera thimo ngikorwo kwina mwaki. Andũ akamutukire jini. Riki. Ana utuka ndakigera na kukuria arata akwa kuria gwithiaga ri. Niki mureka haha? Ewe uguthia ku mami. Kade mwana muthi kuria kuthia. Asa ni atwa makathugo kwa. Igukora gugu. Ai. Anda maka ndimutigire mucie. Mukinyira gukuria na utuka ni ndagera njira ciakwa uguo. Ni riri. Tuhurirwe ni kasi ni itoi.
kiria uria mugo etagwo mugo taino niki muthai nakio taino ka ndi kweta ngoma tondu onora ndie ndamwira mwike ku ndigwicia ni mweka nitweka ni matubinde mwendi nguhe mbeca iri mumurathaka nao asa mami tigo thaka kai murajetha niki inyu muri asa tigo gwetha mami tuguthiaga nao tuikoroke na ugo ngithe tuguthi kwa mugo musi kwa ona akunjirite atiri kwani mnalifuata lakini no akunjirite atiri agukuhurira akwire aga ithe ndika niko gwaraguire aga hips ni hips ira dislocate gutukuthia kumuona nari tumuona muragie koja tumanie niki musi asa ndu tuhurirwo shughuli yaku ni tu shughuli situ afu tucokie tuhurirwo after twamenya ati handu ha guthira tugiteria mamu na thabari ri ndoko rigi kuthia kundu important muno tigo kumenya kuria urathirite iratiriri tondu kugite ne gukuhurira hwaini na tiri fata na ngwiciria haria twahingicania na inyuĩ nĩ handũ ndaingĩra na hau ndanyua thubu ngwiciria akorwo nĩtũkũmenyaga ũrĩa araundi rĩ nĩrogo tũgĩokania hamwe tũngĩokania hamwe nĩ ndathi kũrĩa tainũka iri kwanja nĩkĩ nĩ reke ithi kũrĩa ngũthiaga tafadhali niĩ tareke njĩke atĩrĩrĩ nĩ andũ ngũthiaga na ndauga niĩ ngĩkinya ũcio mũciĩ mũkorwo mũciĩ ũcio tũkinũka tene mũciĩ ma twamuona rĩ nĩtũkũmwĩra wĩ araundi tumwĩra ũthiĩ ũkamũgeithia by the way tũkũmwĩra wĩ no ndĩkũmũgeithia njoe thimũ ta bei mũthiĩ na kũu nyambe njoe thimũ ĩ haha kaĩ nĩ ũrakũrĩra kai maũndũ Hello atĩrĩrĩ my dear kuma kule South Africa gatarĩ niĩ haha thutha waku hatarĩ niĩ thutha Kai mwathani mama Kai akani ma Kai basi ogo mara mama ndimurege It's a prank mommy nitakuita Kai Kube nyuago Warigia Yani mami for once roje ta baby boy. Ora diwa gena tatia. Ana jete gonge oja dauti ona ginyoke. Ati hello, ati ko mu hutia. Ko mami. Inyake do. Nama. Digamo ko damure nama. Digamo ko sio kusie. Digamo ko sio kusie. Ko damure. Kike wani kali ni. I love you baby girl. Good night. I love you too baby boy. Mwah. Ana uzena wako nenehia ciana rĩu tũkũrera cĩndũ magatuĩka andũ agima mathake na nyina haha na nĩ meka ũguo citagwo andũ ici rĩu Hey, we're gonna. Ah. Huh? Oh. Ah. Leo, we're gonna. Leo. Kiwe ni kumuthuri ndironire na ũngĩkĩendwo nĩ mũndũ rĩ we ũkĩrĩ na thĩna wa kwendwo Ndamwona. Uri muthuri uronire? Na nĩ aranyendire na nginya ndĩrathi gwake ndĩ gwake rĩu Aha. Urakenda atĩa? No rĩu gwake. no rĩu ĩ Kwaja. Ah. Bwana. Mwana kumenya atĩrĩrĩ. Kanũramia mũthuri ũcio na mũtumia. Nake no nĩ aranyendire ona na mũtumia ona atumia merĩte mũno ona mũndũ agĩtĩkĩrĩtio nginya ona 3 kana 5
Mutumia wake. Lewe. Thina na te mutumia wake ona mutumia wake ndena thina. Kimwana ke kiba unikyo ndirarigwo atiriri. Kiu ni riu ona turorania kinake. Riu ni ne ithe unyendete tiwe unyendete. Akinya na ningi na ndamenya riu akaganya mutumia. Wagona. Haya. Maragudina bere. Thank you. Naugirore. Niĩ ndĩrenda kĩmwanake kĩu rĩ kĩgũrũke na kiume mũcuci kĩonganagie mabuti. Mwanake agũrũke. Nĩ agũrũke tondũ rĩrĩ mwanake ũcio arĩ bau ndingĩikara wega gũtirĩ bĩndĩ ndĩngĩona njĩra. Na rĩu agũrũka rĩ nyina nake nĩ ũgũteithĩka nĩ ũrona nĩ ũgũteithĩka agũrũka. Nyina ndena ũru na arete ũru nĩ ngũka gwakwa. Nĩ ya kũgũrũka na ikara mũciĩ ũcio. Nĩ agũrũke athi barabara. Ũrenda agũrũke na athi. Na athi taũni taũni ta ithano nja. Ithe nĩ arenda ũguo. Tigana na ithe. Tigana na ithe. Thikĩrĩria. Ũrĩa tũgũgũteithia nawe ũrute. Wagona. Nĩndamwĩra nĩakũruta. Ndimwĩrĩte nĩkĩ? Sawa. Nĩ ũguo Wagona. Nĩ ũkũhota? Njĩra ũndũ ngũhota. Nĩguo ndenda gũkwĩra ũrĩa Agwana marenda. Ũcio ũndũ ũngĩ marenda. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda. Ndegwa njerũ ya white mũtheri ndarĩ kamĩrĩ guothe no mahũngũ nĩ makaragĩra o ũrĩa makoragwo no kũu kũngĩ white nĩ ũkona nĩ kũgeria no ndũkĩmbe ndawa ĩrutage wĩra kaira njethe ng'ombe. Ndũkĩmere ũrĩa mangĩkĩndeithia kai mangĩkĩndeithia atĩ mbere ya ngĩone ng'ombe rĩ mwanake onde gũgĩkorwo akĩnginyithia nja ndagĩtarĩ. Wambie mere meke ũndũ magũcenjerie. Wagona kĩndũ gĩkuoneka. Hada gũcenjerio ndegwa ya gũitia. Okay. Kende mwera. Nyokwana mwana. Asa. Augasha. Urenda ati none gũteithia. Kana nĩ gũthiĩ urenda gũthiĩ nĩ wakona nĩkĩ? Nikagũra. Nĩ urenda gũteithia? Ai. Wagwana. Oyo. Haya. Mwana. Matira makoko ya kuma. Mere macokie reke ngethe ng'ombe ya white. Mere reke ngethe ng'ombe. Reke ngethe ng'ombe. Na ndũgakĩrangi. Kaĩ kũrĩa ngwĩka. Ndakĩmenya. Mwana kana ndegwa. Haya. Ũkare ndegwa. Thikũ mũgwanja ciathira.
ndigoke mbere ikumwaje ciathira urehende nigetha wira wambĩrĩrie kũrĩa ndegwa ĩyo yoka ũndũ ũrĩa ũkahanĩka wa mbere nĩ mwanake gũthũka kĩongo kũgũrũka gũrũ mere mambeage first aid ya akomakomere jitu ndikimwana kĩũru kĩmwana kũraga no kĩũrage mũndũ Oya mbeli hilo ando gina mari gina nengia ondo hilo wawe anasema tingia hilo nendo no yani tuga for example tuga talu kabula wito no kabula wito no mama kama ngire musi so wito no ngina for example ngina ojondo na trago tiga owe tiga buwa atiruma ngina kafe kita ko ngoni nino de kiate nona ndodu gatuma muona kera wake ni taroka harusi dhaiguni awo adeda le ya orogi kana kama kutaka adeda ko korea gatuma kana gathara ora gathara no tana menya riri no tana utamenyire nikugurora ni kwendithiri wa mwendithiri no kirwo rorage iye gaita thumu kwa oka ukagura thumu niguo twendanĩria sasa uroraga atia ta muici ndora atia uroraga mundu ta muici habari ya Kilifi habari ya Kilifi turathondekwo nĩ gũtuga kũratua gũthiĩ gako kũiya marigo mene mũgũnda koguo ũkoragwo oro gũkũ wona ithaa rĩrĩa arahĩtũka ũkoragwo oro gũkũ rĩrĩa kũratuka ithe thiĩ kũrĩa gũthiaga mami kana kũgũra thumu no nĩ arija nĩ ngone kuoya wothe atĩ wewe tondokire ta ũkũrĩte maitho nding'oing'o ĩno nding'oing'o wewe Ndia kwamba kurogera toko ni ciarehe tuti kwamba kumukaribisha no nĩ kũrĩa kũraga agũcoketio ũguo ta mũndũ wa kanitha cia gĩcaitani na ndinamuona ucio ndamwona ĩno ndona ta itarĩ guo ndĩrona ũikarĩte atĩa ta ũrenda kũra
Acha nikukafe hii side. Tunegere leo. Ya? Sina nero bora uliko. Kagure. Ongea tusikie sauti. Wana korwo na ronua fara kuhura story ugikombaga. Okuga twe njoku. Kama turaka ndu gutukora. Simama hapo. Twanyitirwo ni Ngai kak. Na Ngai atigwe. Tia indo. Urenda atia nikamuriha muico. To muico wa ndu. Muico ni thaa ici na ithaa riri. Muico uriku. Wa tukoyo, ndwe muico ni mingi. Hena muico wa tukoyo. Ni muico uriku urenda. Karai gwaru kwa mato tomureko. Muico rai kinyo muthi. Wakiambati. Ni thaa ici. Ni thaa cigana ici. Ucagure. Gukonyitithia, gukugira mbu kana utwirire kindu. Na kira kinyumba kindu tungioya uguo no ko ni muringitima ya Ngai. Ka tugucururie ndeno, tuthie nayo. Ukwenda atia? Tamaye kira njuire yo haha. Tokorute njuire ndwe yarangie. Tumioe. Taborute thimu ya thimu. Tutabura neno. Tedole, ni uguo. Utanjuire. Utaigatu. Kana utotwara nyumba tucagure kindu. Ukwenda atia? Eno kuruta kinya nguo. Uguo ndu nyumba kwaura. Nyumba kwaura. Nyumba kwaura. Tendereza kwauro. Kwauro. Nyumba ama kwauluo. Ngai tucokie kiuria mami Ngai. Ongea. Faga. Tutirenda ruthario. Kota iwa gikuyu. Tutirengeia Kristo aturaga na andu othe ni waigua. Na tukwanjanira mucambithia. Kirute njuire. Ke tuthio na karaini. Utajuire. Ndwarie. Ati kawahinga Renda atia? Ndirakimwira nikamwira mwico na kena mwico. Ni thaa ici turathi nyumba ka tukurute nguo ka tugwita ni ka tukunyitithie. Ke ndani to ndire nyokwa. Nyendaje kwaria ni gukuhengecana. Kagore. Ni guikia ngongo. Kagore ni tugugwita. Teka tirire. Ni tugukugura ka tukihure tu turumie. Atina soti katia. Niguo tuthie nyumba. Tuthie nyumba kana tweke toto. ciarä pia cigana. Okay, ciarä cigana urarikana cigana. Eke kuthira guoko urarikana cigana. Turagutandika please. Uraririkana cigana. Gitandiko kia mbeca icio. Uraririkana mbeca cigana. Wanga ni arathaka yani ngiri ithatu. Kagoro watu twaihe ciaku haha. Tuthikana thumu uyu wakwa. Kagora tiga tutweka cira cia gutukua wana haha. Haya twina mathani ko jana guthie ndirathie. Ongea, faga. Tweke atia. Tigeke nguo. Tutaiyato kwa sababu yothecwo ni meiguo gi hakiri. Kana utororie gwaku. Wona mundu kirato. Mundu akwa. Ta! Eke kingi. Mundu akwa weke. Mutokenete. Ti mundu ki. Mukoe fridge. Kwa fridge. Mundu kwa. No twambire tuone kana ni iraruta wira. Nayo turekana ina nyama thiini. Sawa sawa. Wena sausage. Wena nyama. Wena jahe. Gutire kindu turatiga ho. Tekira ha. Cokia iga kebura na tirabisa. Na ni kuratuka. Tekira. Ya ugo thiongerathie. Haya. Kagego Ngai. Oru wako tie kundu ngitutwara. Tungithi kundu. Ugo tutisa, ugo ni turatisira. Mere itu no erore. Tuhiuhe katuna ihe turathie kuruithia. Ndira kuringa uru. Tuthi tweka. Wana tugike doni fara. Tugike doni fara. Tuthi tugikuhura na tugikuruma na takikopa ri tuthie wega. Na watengera ithe tuinya ukira. Nitumurehie. Magaria na ihenya ri. Ufutu. Ai, ene geke kino ureka. Teka terere tondu ne tuona wena urugari tambo tuinye ruburu wenda kuinoka utikura. Ina. Katho ici ndacituma. Kwauro etathi kwaura. Nane no korwo tutuete ihe ciaku we. Nĩ ndĩrathaka ũguo.